Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ
Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njĩthĩ-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria na mũcokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe,
Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Tumuhoe na manaroho. Muthamaki wi othamakaga. Thamakira atumia aria othe mari thiini wa Labour Ward. Thamakira atumia aria othe maragia ciana. Thamakira ciana iria iciaritwo tuku umuthi. Gutire mutumia utekuinukia mwana. Thino yothe ya Ngai. Saitani uria ukubangite na ciana ici. Ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini. Ndoiga ni ndarega. Ndoiga ni ndarega. Ndoiga ni twaregana na magongona maku mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Lunguri kwanoneka gutire kindu gi thayu. Tiga mahiga, tiga rukungu, tiga giko kiingi. No ngakenera Ngai tondu thakame ya muriu iraitikire ithambie giko giki giothe. Ithambie uru uyu wothe thiini wa ritwa ria Jesu. Igongona riri rigatongorio ni Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rikambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Njĩtagwo Bishop John Githiri na twĩthĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona kĩrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai gĩa Theophilus TV, na nĩgetha tũtungate hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Arahũka wakorwo ndwarahũkĩte nĩ wega ũtigane na mũrengeti, tondũ mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga toro wa ithayo ndũkona kĩndũ. Ũguo mwarahũki wa Ngai nĩ arahũke nĩgetha tũgathe Ngai, tũinĩre Ngai, tũhoe Ngai na tũtungate Ngai ũrĩa twĩtĩte na Ngai ũrĩa tũthurĩte na agatwamũra. Rũcinĩ rũrũ nĩ rwega, wĩ karibu sana ũrĩ o harĩa ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa marĩ online, nĩ kũrĩ andũ marĩ mwena-inĩ wa Facebook, Ngai witũ amũrathime, nĩ kũrĩ andũ marĩ mwena-inĩ wa YouTube, Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha, nĩ kũrĩ andũ marĩ mwena wa Theophilus TV, Jesu witũ amũikarie na amũmenyerere. O harĩa ũranyitĩrwo ũrĩ kana harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, reke tũnyitanĩre nawe mahoya ma rũcinĩ nĩgetha tũtungate Ngai witũ, tũrie rũtha nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na wĩ mũrathime na wĩ mũririkane na wĩ mũhotanĩre. Rekei tũhoe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ tũĩ ithuĩ tũrĩ andũ ehia, tũrĩ andũ aganu, andũ matagĩrĩire gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, andũ matagĩrĩire gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, no nĩ tondũ wa tha iria tũthaithanagĩrĩrwo nacio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai witũ tũkiragĩrĩrie na ũgatuohera na ũgatũthambia na ũgatũtheria nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndatheria na kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, ndatheria na thakame ya Jesu Kristo, ndatheria athuri aya na thakame ya Jesu Kristo, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe.
ndigaine Mwathani ngorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku nĩ wanjĩhokera gũkorwo ndĩho. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, rũcinĩ rũrũ tworia kĩrathimo gĩaku ũtwarane hamwe na ithuĩ. Wĩra wothe tũkũruta reke ũkũgocithie, wĩra wothe tũkũruta reke ũkwambararithie, kiugo tũkwaria reke gĩgũteithie na gĩkũgocithie. No ũririkane mĩĩrĩ ĩno itũ ya kũmbanĩrio na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, tũgaciarĩrwo mehia-inĩ na tũgakũrĩra waganu-inĩ. Jesu ndũkae kũira ngoro nĩ ithuĩ, na ndũkanae kwaga gũtũthikĩrĩria na kwaga gũtũrathima. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na nĩkĩo ũrarutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩa gũthambagia mawĩhia na mawaganu maitũ mũtharaba igũrũ rĩa thakame rĩraitĩkire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, twahoya gũthererio kĩgongona gĩkĩ nĩ thakame ya Jesu Kristo, na kwamũrĩrwo kĩgongona gĩkĩ nĩ thakame ĩno na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria wiki ĩno mahoya ma rũcinĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa mahinda marĩa ũtũhete, ona marĩa ũgũtũhe, ona marĩa tũgũtwarana hamwe nawe twĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ riri ona nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na Ngai witũ agũtoranĩrie mũno o harĩa ũrĩ, na ũgĩe na thayũ na ũtugi wa Ngai. Tũtiĩrĩganĩte mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na Ngai nĩ atũteithagia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai nĩ atũkuithagia mĩrigo o ĩrĩa angĩenda gũtũkuithia. Ngai nĩ atũkuithagia mĩrigo na agatũigĩrĩra mĩrigo ciande-inĩ citũ o ĩrĩa angĩenda gũtũigĩrĩra. Na nĩ wega nĩ tondũ waku nĩ ũhetwo gũkirĩrĩria na ũkaheo gũtaũkwo na ndwagagĩte. He rwĩmbo rũinagwo na nĩ inyuĩ mũrũinaga nĩ mũrũĩ mũno: mũtikananyue maria njĩra-inĩ, mũtikananyue maria njĩra-inĩ, kana mũnyue maĩ ma kwaraha, gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda, mũrita wa Daudi, nĩ gĩtherũkaga maĩ me muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ mũtikananyue maria njĩra-inĩ, ona kana mũnyue maĩ ma kwaraha. Maĩ ma kwaraha nĩ kuga atĩrĩrĩ, maĩ mataratherera. Tondũ mũrita-inĩ ũrĩa wa Daudi nĩ haratherũka maĩ me muoyo, nĩ haratherũka gĩthima kĩa maĩ mena ũhotani. Andũ arĩa matanyuaga maria njĩra-inĩ manyuaga maĩ kuma mũrita-inĩ ũrĩa wa Daudi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Gũkirĩrĩria nĩ kũrehete hinya na gũkarehe ũtorania na gũkarehe wĩhokeku mũnene. Ũguo na rĩrĩa mũkirĩrĩirie nĩ ngenaga nĩ ũndũ ũcio, na rĩrĩa mwagĩte kwagaga nĩ ngenaga nĩ ũndũ ũcio. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, tondũ mũrita-inĩ ũrĩa mũnyuĩte nĩ wa gĩthima kĩa maĩ ma Daudi. Mũhĩrĩga wa Daudi nĩ ũrĩ na maĩ matheru. Ngai anguithĩtie mũrigo wa mahoya, na rekei ndĩmwĩre no tũremwo rĩngĩ nĩ gũkinya haha, no nemwo rĩngĩ nĩ gũkinya haha rũcinĩ, no nemwo nĩ gũkinya hwaĩ-inĩ. Ndũmĩtwo mwethia-inĩ. Ngai nĩ atũmaga andũ ake kamwethia-inĩ, magathiĩ makahurũka, magathikĩrĩria ũhoro, magathikĩrĩria ndũmĩrĩri. We nawe nĩ hĩndĩ ũranganga, na nĩwe ũgĩrĩirwo ndũmĩrĩri kĩrĩma-inĩ, nĩwe ũgĩrĩirwo ndũmĩrĩri ngurunga-inĩ, nĩwe ũgĩrĩirwo ndũmĩrĩri mwethia-inĩ.
Musa rĩrĩa agĩrire maathani kĩrĩma igũrũ, akorire Isiraeli rĩtharanĩtie, rĩkarĩa rĩkanyua, rĩkahũna rĩgatharania, na magaicũhia Ngai ya mĩhianano. Tondũ matiakũranĩte Mutha kana Moses nĩ gũthiĩ athiĩte handũ keheri-inĩ atwarĩtwo nĩ Ngai. Ndũngĩtiganĩria wĩra ũyũ kana gũka gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ũthiĩ ũgakome. Ndũngĩtiganĩria gĩtĩ gĩkĩ wage gũgĩikarĩra, ũkorwo nĩ kũrĩa ũrarĩa na nĩ kũnyua ũranyua, no ũkorirwo wĩna handũ hahĩtanu sana wĩ mũndũ wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũguo mwĩkaribu sana nĩgetha tũthome na tũigue mũgambo wa Ngai, ũrĩa Ngai witũ arenda, ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie, na ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire. No ndũkae kũnyua maria njĩra-inĩ, ndũkae kũnyua maĩ ma kwaraha, tondũ maĩ mataratherera nĩ marĩ gĩko kĩamo na nĩ marĩ gĩko kĩingĩ. Tondũ ithuĩ mũrita-inĩ ũrĩa tũnyuaga nĩ mũrita wa maĩ matheru, mũrita wa Daudi. Gĩthima kĩu nĩ gĩtherũkaga maĩ mega na gĩgatherũka maĩ me muoyo. Ũngĩnyua maĩ me muoyo nĩ ũnyotokaga, ũngĩnyua maĩ me muoyo nĩ ũiganagĩra, ũngĩnyua maĩ me muoyo ndwangangaga ona ndũgĩaga na kwagaga. Ngai nĩ akũheaga gũkirĩrĩria, Ngai nĩ akũheaga gweterera, na Ngai agagũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ta wĩrorere mahinda marĩa wanakorwo ũtarĩ na roho mũtheru wa Ngai, nĩ wagagaga, ona warĩa kĩ kana kĩ ndũrahũna, ona wanyua kĩ kana kĩ ndũranyotoka. No ihinda rĩrĩa ũrathimĩtwo na kiugo kĩa Ngai, no kagĩa na kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũkatwarana na Ũtatũ Mũtheru, nĩ ũkiragĩrĩria na nĩ ũnyotokaga na nĩ ũhũnaga na nĩ ũtwaranagwo nawe nĩ araika Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na rĩngĩ mũndũ na nĩarabatara onake kwĩĩta kamũcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere, na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai atũharĩrĩirie, tondũ Ngai nĩ atũharĩrĩirie maũndũ maritũ mũno na maũndũ manene mũno makĩria ma marĩa tũrona. Injiri nĩ kũhunja thĩ yothe, maũndũ mothe marĩa Ngai athagathagĩte nĩ mekũhinga na nĩ megũkinyanĩra. Ũguo rĩ, ithuĩ kĩrathi kĩrĩa tũthiaga, ta niĩ kĩrathi kĩrĩa thiaga nĩ kĩrathi kĩritũ mũno na tũtingĩraga na mũndũ, na nĩ kĩrathi kĩruo, nĩ kĩrathi umagĩra gũkarahũka mbara ũkamenya na kweli nyuma kĩrathi. Ĩno nĩ thũmbĩ ndorete kũhumbwo, thũmbĩ ya ũtoria. Bwana asifiwe sana. No kaigua na nyuma kĩrathi, na kĩrathi kĩu rĩ nĩ kĩinainia kanitha, nĩ kĩinainia meciria makwa, nĩ kĩinainia ngoro yakwa, ona nĩ kĩrathi gĩkũinainia thĩna yothe, tondũ kĩrarutanwo nĩ mwene thĩ, kĩrarutanwo nĩ mwene ũhoti, kĩrarutanwo nĩ mwene hinya. Mwathani arogocwo. Ngai arandeithagia ũhoro waku we kwaga kwaria mũno. Tiga gũkorwo wĩ mũndũ wa kũingĩhia ndeto itarĩ na kĩguni. Tiga gũkorwo wĩ mũndũ wa kũingĩhia ndeto itarĩ na gĩtũmi. Tiga gũkorwo wĩ mũndũ wa kũingĩhia ndeto itarateithia. Ingĩhia ũingĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwaku, weherie ndeto itarĩ na njĩra, ndeto itarĩ na kĩguni, ndeto itarĩ na ũteithio. Ngai nĩ arandeithagia ũhoro wa gweterera. Na rwĩmbo rũrĩa rũinirwo nĩ Daudi thĩinĩ wa Thaburi 40, atĩ gweterera ndetereire o itegũthethũka, no ndagire kuona wega na ũtugi wa Ngai. Ariũ na aarĩ ithe witũ, rwĩmbo rwa gweterera tũtirĩ naruo tũnua-inĩ twitũ, meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ nĩ tũrateng'era, tunakimbia sana. Ũhoro wa gweterera kũrĩa Daudi etereire
kiugo kia Ngai kiugite atietereire o ateguthethuka no ndagire kuona wega no tuwi wa Ngai. Ni kuri no thamaki ukuhituka tuhitukane naguo tuihenya-ini no ni witu. Ndikana ne wanyita. Ni kuri thamaki tukuhitukana naguo bara we wihenya-ini tondu nduri na gweterera thamaki uhituke. Ngai witu ni atuiguirire tha. Uguo ni gukiririria na gweterera. Bwana asifiwe sana. Na ndona kindu kiuru tohitukanite na kindu giaku na ndukimenye. Tohitukanite na kindu giaku na nduragitaukwo. Tondu wi wira-ini. Tondu meciria ni manogu na ni mahangite muno magitengera gukinyira kiria wiriragiria. No wiritwo weterere. Ndwiritwo utengerere. Ndiye kwa nyumuga kana gutengera kana ni kwenyera kana ni kwenyera. Ndwiritwo wenyerere kindu kiu kana utengerere kindu kiu. Bwana asifiwe sana. Ngai arari uhoro wa gukiririria gwitu tondu ni kuri nondu uria Ngai abangite na ni kuri na wira uria Ngai ahaririirie kuruta. Uguo ni ndigithire ni ndige ihenya ria maundu tiga gutengerania na nduriro na magitengera. Andu maroiga atiriri ni gukiire ni ihinda ria kuoya ti ihinda ria kuoya ni ihinda ria gweterera gukiririria. Makioya kuoya ri mekuoya thahabu itari njine wega mekuoya gold itari njine wega. Mwathani arogocwo. Eterera githiti mundu eri woigire na ndiwe kana ateithitio ni roho riku ati mvumilivu hura mbivu. Ndungitengeria muti wiruie matunda. Ndungitengeria ihua rirute kiro. Mwathani arotuiguirira tha. Tugukorwo he ihenya watengerire ukihitukana na kiheo giaku. Ukihitukana no thamaki uria wi waku. No athie kahora kahora ni ramukira. Kindu kiuru ni gutaganiria. Ndukae gutaganiria muru na moro wa ithe witu. Ndukae gutaganiria tondu kwina hinya wiho iguru ria gukiririria. Gukiririria kurehage maundu manene. Ngai witu akurathime. Undu ucio ngikwenda gukwira rekei tweherie tamaa iguru ria muturire. Tweherie tamaa. Mirino itu ni yuritwo ni thuti cia maundu ma thi. Na turaiyurwo ni thuti cia maundu ma thi tukiugaga uguo niguo thi itari. Ndukagie na tamaa yondu. Wagia na tamaa ni kurwo uragwo ni kirathimo. Na ndirakwira ucio ni urutani wandikagwo riera-ini. Ndungitaukika ni mundu wina mwiri na thakame. No utaukikire ugitaurirwo na ngitaurirwo ni roho mutheru wa Ngai. Tamaa ni kindu ugwati uthamaki-ini uria turi. Ni kindu ugwati tamaa uthamaki-ini uria turi. Tondu uriaga mbegu nduru. Tondu ikikoragwo cie njiru. Tondu ndona ni wagia na kindu gitagwo tamaa. Ngai arandeithagia uhoro wa tamaa. Ni uragite andu aingi muno. Ndiramenyete ni roho. Tondu Ngai athomithagia uria ekwenda guthomithia tondu ni Ngai. Na njira nditu muno na njira ya gwitigirwo muno. Ati ni roho no ririkane kuri undu ungi ndaguthomithirie ni ukunjira ni uriku. Urutiirwo magongona maritu muno no karekererio kuri athijiri Ngai, ukarekererio kuri aini, ukarekererio makanitha-ini no ukarekererio magongona-ini na daimono ikehanda. Na
ndironaga roho wa tamaa ugikio thiini wa kigongona-ini kia Ngai ni thogora murihe munene muno wa thakame ya ciana iciaritwo itari nginyu, tondu tamaa ni kindu kihithite na giukaga kihananitie na roho wa kwenda utungata, no thiini waku ni tamaa iho. Ngai witu ni atuiguirire tha, itanjira atiriri niki giki waiguireire thuti kana ukigia tamaa nakio ukiambiriria gugitira mata, no gakoraga uguo tiguo we Yohana, no ni ureririria giki no keririria giki ukeririria giki kiambere gitana hea ukeririria giki. Ndirakorire tamaa ni roho muru muno na wihithite muno na ukite kunina anointing, ni ukunina maguta ma Ngai. Ni ngatho kwi Ngai uri oguragia maundu maria mahithe, ati uranina no kanina anointing. Ngai witu ni mwihokeku. Tamaa, Jesu witu muru wa Ngai uria wi iguru muno ndari na tamaa, tondu erirwo ni Saitani akorwo we niwe muru wa Ngai. Thiini wa ibuku ria Luka 4 ira mahiga maya matuike mugate nigetha ukire itungumanie thi, tondu mandiko ni moigite ni agathara ikake ndukae kuguthwo kuguru na ihiga kana unikange mahindi. Bwana asifiwe sana. Ndirakora roho wa tamaa, Jesu witu ndari na tamaa. Mwathani arogocwo. Andu aria Ngai athurite matiari na tamaa. Ririkana mundu gwitwo Shadraka na Meshaki na Abednego na Danieli makiaga tamaa ya nyama cia muthamaki. Ngai akimehereria roho wa tamaa. Tamaa na Gikuyu ni kuga ati ni thuti kana ni kwiririria, ta ndariria iwega nigetha andu aya Ngai manyite. Ngai arandeithagia roho uyu warahukite na warahukire tene nigetha iheo citu ithatio ni daimono, tondu ingienda kugia igweta ndi metha-ini ino, ingigia na tamaa ndi metha-ini ino, kurekanio yundu andu magicirie ni yundu marika nigetha mamenyeke, nigetha magie igweta, nigetha magie ngumo, magakora ni meyaurire nguo ciao. Ucio ni roho wa tamaa wihithite ukite guthukia anointing ya Ngai. Kwiririria ni kwega ku, ni wega John Kahigi. Bwana asifiwe sana. Ndirakorire ni maundu maritu ni maundu maritu muno, no ni maundu mahuthu tukimona. Ngai witu ni mwihokeku. Ni maundu mahuthu tukimona na maitho. Ndiramenyaga na ndiramenyete ati tamaa iroka guthukia anointing, no kugerera roho-ini mutheru wa Ngai akaguria na akonania. Bwana asifiwe sana. Thutikana kwiririria niguo twerwo ni Grace Ruben. Ngai amurathime. Mwathani arogocwo. Tamaa reke yage thiini witu. Tamaa ni tumaga mundu iye. Tamaa ni tumaga mundu ahenanie. Riria wahenania ri kana riria waiya ri wi Ngai-ini, nduri Ngai-ini. Riria waiya ri, riria wahenania ri
we utungata-ini na ndirakorire kiugo tamaa yikitio nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Tamaa nduranyotoka na nikio kiratũma wone ni ũrathiĩ haha ũgathiĩ haha ũgathiĩ haha ũgathiĩ haha tondũ tamaa yũkĩte kũnũha anointing. Wĩ mũthuri ũgakorwo wĩna ũcio na mũtumia ũcio wĩna ũcio mũkũrakũrũ wĩna mũnyinanyinyi wĩna mwĩthĩthĩ mũtumia taguo wĩna mũthuri ũcio wĩna ũngĩ wĩna nĩ tamaa yũkĩte gũthũkia that anointing ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa Ngai ahithũrĩtie morĩa kanitha igũikara ihinda rĩngĩ rĩgũka. Nĩ ciugo hũthũ mũno iria Ngai athomithĩtie nacio no ndĩraciroraga na ndĩciroraga thamaka. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo na roho wa kwĩyenda we ũkeyenda nginya ũgakĩria. Nĩ kũrĩ kwĩyenda kwega na nĩ kũrĩ kwĩyenda kũũru. Ũgakoragwo atĩrĩrĩ ndũrenda mũndũ ũngĩ hau ũrĩ. Sana sana andũ arĩa marĩ ũini-inĩ, andũ arĩa marĩ ũhunjia-inĩ, andũ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ nĩ meyendete mũno. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũngĩũkĩria mũtwe ũhana ta ũrabinga mũmbunge wa kwanyu ũragagwo tene. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ũgĩũkĩria mũtwe ũhana ta ũngĩrũgama gĩtĩ kĩa gavana ũninagwo tene tondũ mũndũ ũcio wĩ hau nĩeyendete. Ndĩronire thĩinĩ wa spirit-inĩ ya kwĩyenda nĩ harĩ na spirit ĩtagwo kingly spirit, iyo thamaki. Bwana asifiwe sana. Na ũhoi-inĩ wa mĩhianano ũkoragwo gayanĩtio na categories na groups, na ũngĩkinya level ya kingly spirit nĩ woyaga dominion, ũthamaki wa daimono, ũthamaki-inĩ wa saitani, na ũgakoragwo no ũhote gũcenjia maũndũ maingĩ mũno within a second, na no ũhote gwĩcenjia. Na kingly spirit nĩwe ĩkoragwo na andũ aya meĩtaga sorcerers. Ũguo marutaga magongona nĩgetha makinye hau, magoka makahurunja magongona ma gũtũma mũmende, maroho ma gũtũma mũmende. No ũguo tiguo Ngai arenda. Nĩ kũremwo tũremetwo nĩ kũrũgama mwanya-inĩ, na nĩkĩo gĩtũmaga wone most of the time tũthuraga andũ arĩa tũtarenda, na arĩa tũrenda matwendithagia o kĩa hinya. Tũthuraga andũ arĩa matagĩrĩire, na andũ arĩa twathura matagĩrĩire nĩ roho ũmathuraga ũrĩa mahuraga kũrĩ andũ, tondũ marutaga magongona ma kingly spirit, roho wa kwĩyenda. Te mũndũ ũcio akĩhĩtũka ũguo kaigua wathithimũkũ ũkendwo kũmũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rĩu ti kanitha nĩ ahoi Ngai, rũgamai, rũgama mwanya-inĩ nĩgetha tũtigĩrĩre wĩra ũrĩa Ngai witũ atwarĩirie tũrute nĩ twaruta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũtorania mũnene. Andũ gũtirĩ hĩndĩ megũtiga gũthiĩ gwetha ciama, no mwene ciama matimwendete. Andũ gũtirĩ hĩndĩ megũkorwo mategũka kũrĩ ithuĩ maringĩrwo ciama na magatwĩra ta njĩra woni atĩa, woni ũhana atĩa, tondũ nakuga Juja maroiga
hana tajira we woni atia muhunjia ndoka unjire uri hana niguo moigaga. Bwana asifiwe sana. Todo ndumeririirie ciama gukira mwene kiama. Na nikiona Jesu ni amerire ni njui mutinoka ni tondu wa kiugo na ni tondu wa kunyenda, no muoka ni tondu wa migate iria murarĩire hwai muraire muhuni. Andu marenda kuria mahone mirino yao. Andu marenda maundu mao mekike na hinya matari arute. No ni wega kurutwo kiugo kia Ngai, na ni wega gwithomera kiugo kia Ngai, tondu njira ĩno nĩ njeke. Ariũ na ithe witũ, njira ĩno ti njarie. Na rekei ndĩmwĩre njira ĩrĩa tũgerete ithuĩ ti ya rĩũrĩro, nĩ njira ya ikenero. Na twatũrania Ngai nĩagatũhe muoyo wa tene na tene. Maruo na mathĩna marĩa tũkũgerera thĩinĩ wamo matikae gũkũmakia. We nĩ ũkona Ngai, ini ũĩ nĩ ũkona Ngai. Wetĩkĩra kũrutwo na kũrutĩka, na ũgĩe na gũkirĩrĩria na gweterera, nĩ ũkona Ngai. Inyuĩ nĩ mũkĩte gũtaũkwo ti ciama mũbatarĩte, nĩ Ngai mũbatarĩte, nĩ Ngai mũbatarĩte. Mwene ciama nĩ mũmũĩ, niwe mũbatarĩte. Noguo nĩguo Ngai arenda. Na ihinda nĩ ikinyu ũrĩa maandĩko moigaga, ariũ na ithe witũ, atĩ magakoragwo makĩringa ciama mwaki ũkoima na igũrũ ũkagwa thĩ, na ti Ngai. No mũndũ mũrutĩku nĩ arĩkũranaga kĩu kĩama nĩ kĩrĩa kĩarathĩtwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai. Magĩkaga maũndũ manene ona kwarahũra nginya nguo, no atĩ ti niĩ ndĩmetĩte. Ũndũ ũcio ũkamakia mũno na ũkangegia mũno. Ndikae kũruta wĩra ũrĩa ũtegũkenia Ngai. Ndikae kũruta wĩra ũrĩa ũtekũgocithia Ngai. Ndikae kũruta wĩra ũrĩa itahetwo, nduta wĩra ũrĩa hetwo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra, na ndiũĩ kana nĩ weyona area-inĩ ĩmwe ya maũndũ macio, tondu nĩ waigua na nĩ wamenya rĩ, na nĩ wataũkwo rĩ, akĩrĩ ihinda rĩa kũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Tondu anointing itu nĩ kũiywo nĩ tondu wa kuona ng'ani atakire nyũmba nyingĩ ũtarĩ ũrakona ĩmwe. Ng'ani atathire na ngari nyingĩ ũtarĩ ũragũra ona fits. Bwana asifiwe sana. Tiga eterera. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. We wĩ mũthure na wĩ mwamũre, thikĩrĩria kuma kũrĩ Ngai, tiga gũthikĩrĩria kuma kũrĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũmĩrĩra mũgambo wa Ngai. Ũngĩũra rĩ, ũngĩũra ũtetwo nũ, nĩ atĩ itakwĩrĩte, nĩ atĩ itakũguũrĩirie. Ndweterere. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndeciririe ũhoro wa Ngai ndĩ Nairobi Center. Ndũgamĩte haha ũguo handũ hetagwo Kimathi Street, na he handũ hahakagwo rangi kũu, kwarĩ na macuma maya makĩhakaga rangi. Ngiũria Ngai andũ aya nĩ moĩ wĩkuo. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũĩ wĩkuo, tondũ kĩrambata ũũ gĩgaikũrũka ũũ. Ngĩambĩrĩria kũhoera andũ hau ndũgamĩte na ngoro, ona itekwanĩrĩra na itekũmũkania. Ngĩra Ngai tũma andũ aya makũmenye.
tuma andũ aya makwĩrirĩrie, tuma andũ aya maiyũrwo nĩ wega waku. Bwana asifiwe sana. Ngĩthengathenga hanini ngĩthiĩ mwena ũrĩa wa Cam Pharmacy nĩgetha atĩ ndirorere andũ acio wega. Ngathire yahakaga rangi ĩkĩharũrũka ĩkĩharũrũka, na harĩ andũ aya makoragwo na wathe endagia tũthwiti hau. Ngathĩ yaharũrũkire ĩkĩmũkunĩka ũguo na ndĩamũhutirie, na ndĩrĩ mũndũ yagerire ngero onao. Bwana asifiwe sana. Ndĩrĩ mũndũ yagerire ngero, ndĩrĩ mũndũ yahutire andũ nĩ andũ anyinyi mũno monire ũrĩa gwekĩka. No niĩ ndĩ harĩa Ngai akĩreka nyone ĩkĩregenyũka na ĩkĩgwa thĩ. Ngĩona ũguo nĩguo gũka kwa Mwathani gũtariĩ. Ndĩmakĩo he nĩ Ngai. Nona cumĩ ũrĩa ũngĩ ekũgũtha ĩragwa wĩ haha, ĩngĩkagwa wĩ haha. Ndakenirio nĩ kĩũnje kĩu kĩarĩ hau, tondũ ngathĩ yagũire o hau magũrũ-inĩ makĩo, no mwanake ũcio ndahutirio kana mũthuri ũcio. Ngĩkora area ciothe tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ. Ngĩrora ngĩona korwo ndiuma ihoya-inĩ, tũko Saitani egũcetete setup ciake nguĩre hau kana thirire hau. No Roho wa Ngai nĩ agũtongoria na waikara wĩiguĩte. Tũnagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria, na mũcokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku, nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na mana roho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ. No ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV, na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. The
Zaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩũrĩtha na nĩũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩatũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩagũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tuko sawa? Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Twĩ live thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ itũ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩho nĩ tondũ Ngai witũ nĩatwĩtĩkĩria na nĩatũmenyerera na atwĩhokera mũthenya ũyũ. Ũguo thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, kwĩhokeka kwa Ngai witũ gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩanyu, nĩgetha thayũ wa Ngai wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mũkĩrĩega rũciinĩ rũrũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakorwo ndĩna gĩkeno kĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mũthenya ũyũ wa Friday, gũkorwo ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesũ Kristo. Ngoro yakwa nĩyendete Ngai, ngoro yakwa nĩĩrirĩirie mũno Mwathani, na ngakena nĩ gũtua matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ, nĩ tondũ nĩtwambĩte kũrũgama hanini no nĩtũgũthiĩ wega rĩu. Ngetĩkia Ngai nĩegũtũhũthĩria ũhoro ũyũ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai nĩegũtwehereria roho wa ũgũta, ithuothe twehererio roho wa ũgũta, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, kũhoya, gũthoma kiugo kĩa Ngai, kũhunjĩria arĩa Jesũ witũ egũtũnengera kũrĩa tũgũtũmwo tũthiĩ, nĩgetha tũgakamathie mĩoyo ĩrĩa Ngai witũ arenda ĩtonye ũthamaki-inĩ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Jesũ kĩgongona kĩa ma wĩ mũigua tha na wĩ mũhoreri.
Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ Mwathani, na nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri na ũgitĩri waku. Ũkoretwo wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ũkoretwo wĩ Ngai ũgitĩri-inĩ, ũkoretwo wĩ Ngai ũmenyereri-inĩ, ũkoretwo wĩ Ngai maũndũ-inĩ marĩa twĩhokeire. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatheria studio ĩno na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria indo iria ciothe irĩ kuo na thakame theru ya Gatũrũme. Ndaciamũrĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na Ngai ũtacenjagia, na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. O mũthenya reke ũiganwo nĩ ũtugi waguo, o mũthenya ũyũ ũiganwo nĩ ũgitĩri na ũmenyereri waguo. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũhithĩte, nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũgitĩrĩte, nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũmenyereire. Nĩ ũhete thayũ na gĩkeno Mwathani, na nĩkĩo wanjĩhokera kũroka kĩgongona-inĩ, nĩgetha hinya na ũnene waku wonekane, ũtugi waku wonekane, thayũ waku wonekane. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa kĩhumo-inĩ gĩkĩ ũtũcoketie kĩhumo-inĩ gĩkĩ hena gĩtũmi gĩaku. Nĩ njetereire ũtwarane hamwe na ithuĩ, nĩ njetereire ũtwarane hamwe na kĩgongona gĩkĩ, na nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma, ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩa ũtheru. Jesũ kĩgongona kĩrĩa gĩtahotagwo nĩ igongona cia thĩ. We wĩ Ngai, wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. Ndeithia Ngai na ũhotithie nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Teithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũtwĩhokeire. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao rũciinĩ rũrũ, na ndetĩkia Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Reke rĩtwa rĩaku rĩgĩe hinya, reke rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai nyeni, tũkũhoya Ngai ũrĩa we Ngai ũiguaga na Ngai ũcokagia mahoya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twambararia moko maitũ na igũrũ twaiga wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Tũhe hinya no tũhe ũhoti mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtoranĩrie Mwathani no tũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ. Nderirĩria gũtongorio nĩwe Ngai na kũnyitwo guoko nĩwe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ, Theophilus TV.
Theophilus TV. Ngai witũ aroneneha mũno nĩ rwĩmbo rwega mũcemanio wanyu na Ngai. Mũcemanio ũyũ twĩrĩtwo tũwĩhũgagĩre mũno na andũ monaga tarĩ ũhoro wa itherũ, tarĩ ũhoro wa ithako, no Ngai witũ arĩ gĩtĩ-inĩ. Mũrĩega rũcinĩ rũrũ twaheo nĩ Ngai na twetĩkĩrio gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndakena mũno nĩ tondũ wa kwarahũrwo nĩ Ngai na niĩ ndatua gũkoma ndĩkomagĩra ku, ndirĩ stress. Nĩ njũĩ andũ aingĩ mena ũira, Mwathani arogocwo. Ndĩna ũira o njuge tu Jesũ nĩ Mwathani, na ndĩrona kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩna thayũ wa ũhonokio. Ndĩrona kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩna thayũ wa ũtungata. Ndĩrona kĩndũ kĩega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ta environment yaku ya gũtungatĩra Ngai ĩ njega, environment yaku ya kũruta wĩra ĩ njega, mũndũ o wothe nĩ akenaga. Rekei twambararie Ngai na tũgoce Ngai tondũ Ngai nĩ atũhete mĩhũmũ ya kũhota kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Na harĩa tũroigĩra Jesũ nĩ Mwathani tũtirĩ ohe, tũtiohetwo na tũtikuohwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngagoca Ngai wa igũrũ na ngetĩkia Ngai ũyũ nĩ mũtugi na ngetĩkia Ngai ũyũ nĩ mũheani tondũ nĩ akũhete thayũ. Kaingĩ tũngiuga Ngai nĩ mũheani twambaga kũrora gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, no tamenya Ngai nĩ mũheani nĩ akũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tamenya Ngai nĩ mũheani nĩ akũhete ũhotani. Ona ũkaingĩra screen-inĩ na tũgakorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, kũu nĩ kũheo, nĩ ũhetwo. Ndũngĩtaranĩrio na andũ arĩa matahetwo. Ndũngiuga ndũrathimĩtwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩ mũrathime. Ndũngiuga tũririkanĩtwo ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, wĩ mũririkane. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Jesũ kĩgongona kĩa ma arotwarana hamwe nawe. Ũgitĩri wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Na ndũkoige ndũhetwo. Nĩ kũrĩ mataraire toro nĩ ruo, nĩ kũrĩ mataraire toro nĩ kũgiũo nĩ cioho cia mĩtũrĩre. Nĩ kũrĩ mataraire toro nĩ tondũ wa kũgiũo nĩ kĩrĩndĩ na andũ arĩa marĩ ao kĩũmbe. No we ũkomete na ũgacererwo nĩ gũkĩra, ũguo nĩ ũhetwo toro. Rekei twambararie rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, rĩtwa rĩrĩ rĩtegũcenjia na rĩtekũgarũrũka. Na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube. Njuge nĩ njoketie ngatho nĩ kahinda kau Ngai witũ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ, na itarĩ kuo live ũgakorwo nĩ ũnyitĩrĩire mwarĩ. Gũtiagaga andũ ana ehokeku, gũtiagaga andũ 10 ehokeku, gũtiagaga andũ 20 ehokeku. Nacio nĩo Ngai akoragwo athurĩte marĩ itugĩ akũnyitĩrĩra woro ĩno ndĩkabacanio nĩ Saitani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩa tũkinyĩte no tũgũthiĩ na mbere na wĩra, na kĩroto gĩaku ndũkae gũkĩnengerana kũrĩ thũ. Kĩoneki gĩaku ndũkae gũkĩnengerana kũrĩ thũ. Thikũ ici nĩ ndĩreciragia ũhoro wa Maathai na Agĩkũyũ rĩrĩa matũrĩtie mbara cia mahiũ. Nĩ mahiũ matahanagwo, nĩ ng'ombe ciatunyanagwo, na kũrĩ o kũndũ mĩgũnda yatahagwo na ĩgagĩtunyanwo hihi. No ngetĩkia Ngai ũrĩa we atĩ ũmũthĩ ũyũ maũndũ marĩa maratahwo ma andũ ake nĩ iheo iratahwo, tondũ andũ matirenda ũtungate Ngai.
kiria kiratahwo giaku ni arogia kiroho ni thayu waku niguo raihu. Ngai no tuiguirira tha. Atahani matire matiga gutahana. Andu aria matahaga mahiu, andu aria matahaga migunda, andu aria matahaga indo cia andu na utonga munene wa andu, umuthi uyu iheo cia kiroho nicio iratahwo. Umuthi uyu utungata niguo ratahwo. Atahani ni aingi aria mareririria gutaha kiheo kiu giaku winakio, aria mareririria gutaha utungata ucio waku, na aria mena uiru no utonga wa utungata waku. Utonga munene ni kuyuririrwo ni kiugo kia Ngai, utonga munene ni kwambatirio ni Ngai, utonga munene ni kuiguo na guthikiririo. No mutahani agoka akenda gutaha ngoro ino yaku, akenda gutaha meciria maku, akenda gutaha muhoere uria hoyaga. Atahani a mahiu ni ta mathirire, atahani a migunda ni ta mathirire, aria matigarite atahani ni atahani a iheo cia kiugo kia Ngai. Ari na rithe witu atahani ni aingi aria mareriririo gwite no kwite, no ni tondu wa uturo wa uria twirigagirira, na ni tondu wa Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia uhoro wake, kiria giaku gitahitwo kirigio tungata no gigucoka, kiria giaku kiiyitwo kirigio tungata ni gigucoka, kiria giaku githengete kirigio tungata ni gigucoka thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai uyu ni Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga. Ngai uyu ni Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Thayu na gĩkeno ni Ngai uheanaga, no ririkana mutahani ni arenda gutaha thayu waku. Ririkana gĩkeno ni Ngai urekereirie igũrũ rĩaku, no ririkana mutahani ni eharĩirie gutaha gĩkeno gĩaku. Ndugetikire kiria gĩaku gĩtahwo, ndugetikire kiria wetwo gĩkĩheo ni Ngai gĩtahwo, ndugetikire mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Atahani ni aingi na nikio gĩtũmaga wone ũgĩthiũrũrũka ũtukũ na mũthenya ũkĩgeria gũtahwo kiria Ngai witũ akũrathimeire. No kiria Ngai witũ akũhete menya ni akũhete, kiria Ngai witũ akwĩhokeire menya ni akwĩhokeire. Utugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, no nene wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Thayu wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Utugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, na ndukae gũtahwo kiria gĩ thĩinĩ waku, ndukae gũtahwo meciria maku, ndukae gũtahwo ngoro yaku, mwĩrĩ waku ndukae gũtahwo nĩ ndamathia. Ariũ na arĩa ithe witũ, tondu atahani ni a mĩthemba mĩingĩ. Atahani a kĩroho ni aingi, oragani a kĩroho ni aingi, arogi a kĩroho na marotoma na maharagane, tondu urogi utigarĩire makanitha-inĩ, urogi utigarĩire kiugo-inĩ kiria mũroiga nĩ kĩa Ngai, no ti Ngai ũrĩa we, tondu kiugo kĩa Ngai witũ gĩtiohaga. Kiugo kĩa Ngai witũ nĩ kũrathima kĩrathimaga, kiugo kĩa Ngai witũ nĩ kwambararia kĩambararagia, kiugo kĩa Ngai witũ nĩ kũnenehia kĩnenehagia. Rũrĩmĩ rwa mũndũ wa Ngai rũtiohaga na rũtitahanaga. Kiria rwĩkaga nĩ gũthuthĩra, nĩ kuongerera hinya kũrĩ arĩa mathurĩtwo na arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai. Ngai ũyũ aromũririkana na aromwĩka maũndũ mega, Ngai ũyũ aromũhotanĩra. Tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Membure, tũrĩ live thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ itũ ya Theophilus TV. Ngai arotũiguĩrĩra tha, ndikanae gũtahwo rĩngĩ nĩ atahani, ndikanae kũiywo rĩngĩ nĩ arĩa maiyaga, ndikanae gũthũngũthio rĩngĩ nĩ arĩa mathũngũthagia. Atahani matahaga nginya makambuni marĩa Ngai witũ ahete andũ ake. Atahani nĩ aingi na nĩ ahonoku othe na nĩ athaka mũno marũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ. No Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ, tũtikae gũtahwo indo iria ciĩ citũ, tũtikae gũtahwo ũtonga ũrĩa wĩ witũ. Nĩ kũrĩ andũ maragũthugundĩra ũru ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na makũbangĩire makĩrirĩria gũkũnyitũkia rĩa kerĩ, makũbangĩire makĩrirĩria gũkũnyitũkia rĩa gatatũ, na merũmĩte ciara na makehĩta. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa gũkũng'aũrania ũthire. Ngai ũyũ ũguragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ nĩ ngatho, tondu atahani nĩ mehĩtĩire andũ aku, atahani nĩ mehĩtĩire kĩgongona gĩaku, atahani nĩ gũthugunda marathugunda ũrĩa mangĩtaha
iheo iria Ngai witũ akũhete, ndũgetĩkĩre gũtahwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Mwathani Ngai witũ arondeithia, na Ngai witũ arokũririkana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai witũ akũhotanĩre ndũkae gũtahwo nĩ atahani. Atahani makũbangagĩra mbara kana magakũbangĩra wendo, no makũbangĩre wendo na makuonie mbara nĩ manina. No rĩrĩ Ngai ũrĩa ũguũragia hitho-inĩ arokũguũrĩria roho wa tahani ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ngai ũrĩa ũguũragĩria hitho-inĩ nĩ thengio tondũ ndũhithaga ndundu. Ngai ũrĩa ũguũragĩria rĩrĩa ndĩ toro, Ngai ũrĩa ũnjaragĩria rĩrĩa ngomete, nĩ ngũgũtĩĩa na ngakũgoca nĩ tondũ roho wa ũtahani nĩ ũguũrĩtie na ũkawonania. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ti andũ othe maragũthekia makwendete, Mwathani arogocwo. Ti andũ othe maragũthekia mena bata nawe, Ngai arotũiguĩrĩra tha. Menyerera atahani, na mũtahani ndirarĩkirie kũmenya nĩ mũndũ ũkũĩ wega, nĩ mũndũ ũĩ mĩenendo yaku mũthenya na ũtukũ, nĩ mũndũ ũĩ gũcora njengorobi wega, akamenya ũkomaga thaa 3 na watua gũkoma ũgakoma biũ, ũkagĩra thaa 8. Mũtahani nĩ akũĩ. Ũguo menyerera ndũkae gũtahwo kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Menyerera ndũkae gũtahwo ũtungata ũrĩa Ngai akũhete. Menyerera mũno mũno we ndungata ĩno ya Mwathani. Menya nĩ gũthurwo thurĩtwo na ũkaamũrwo. Menya nĩ gũitĩrĩrio ũitĩrĩirio maguta. Menya mũtahani no mwamũre tawe, no akaingĩrwo nĩ roho mũũru akageria gũtaha maguta marĩa me maku. Tarora wone mũnabii mũthuri mũkũrũ akĩgeria gũtaha kana akĩgeria gũtaha, Bwana asifiwe sana, agĩtuĩka mũtahani gatagatĩ-inĩ ka mũnabii mũndũ wa Ngai ũrĩa woimĩte Juda. Mũndũ ũcio wa Ngai agĩtahwo, akĩonorio nginya agĩtigĩrĩrwo nĩ athikwo. Wĩmenyerere atahani mena ũũgĩ wa ũnabii, tondũ nĩo megũkũnina, nĩo megũkũraga. Menyererai mũno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ ndũkae gũtahwo nĩ atahani. Menyerera mũno ndũkae gũtahwo nĩ atahani. Menyerera mũno ndũkae gũtahwo nĩ atahani. Na tondũ Ngai witũ nĩ Ngai, menyerera mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Mũndũ ũrĩa ũngĩũka gũtaha kĩndũ gĩaku kĩa bata nyũmba nĩ mũndũ ũkũĩ. Mwathani arogocwo, na mũndũ ũkũĩ wega mũno. Ngai witũ nĩ mũiguana. Tondũ nĩo twatahirwo kamera no mũndũ ũmwe ũtũĩ wega. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ ũtahani ũyũ wĩkuo wa gũthatia, wa kũnũha wĩra wa Ngai. Mwathani akũiguĩrĩre tha. Ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka, tondũ atahwo na atahani othe nĩ ahonoku. Ndiũĩ tũgwĩka atĩa. No maciaro maku, ciara maciaro maringanĩte na ũhonokio, ciara maciaro maringanĩte na kwĩrira, ciara maciaro maringanĩte na Ngai. Ciĩko ciaku reke ikorwo ciĩko njega, ciĩko cia kũgocithia Ngai, ciĩko cia gũtuga andũ a Ngai, ciĩko cia gũtuga kĩgongona kĩa Ngai. Mũtahani oka ndehota gũtaha. Mũtahani angĩũka akore wĩ mũirigĩre. Mũtahani angĩũka akore kwĩna rũirigo rwega rwa thakame ya gatũrũme. Mũtahani angĩũka akore kwĩna rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. No nĩ njũĩ atahani nĩ kũbanga rĩu marabanga. Nĩ njũĩ nĩ macorete wega mũno atahani. No Ngai aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Ngai arokũiguĩrĩra tha mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ngai arokũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Wĩmenyerere atahani, wĩmenyerere andũ a gũgũtaha. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũtaha ũtonga waku, nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũtaha ũtungata waku, nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũtungata waku makona nĩ ngũrũthi harĩo, kana makona nĩ ũgiragĩrĩria macaini na makĩmenyeke wega, makerirĩria gũtaha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Menyerera ndũkae kuonorio, ũtahwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩonorio, ũthikwo ũtarĩ kĩndũ. Na Ngai nĩ akũhete meciria ma gwĩciria, na Ngai nĩ akũhete ngoro ya ũũgĩ, na agakũhe maũndũ ma ũũgĩ. No menyerera atahani,
na tareke ngwire mutahani ona angikorwo mundu wa githuri-ini giaku tiga kumuhe chance. Mutahani ona angikorwo mundu muwaine muno miaka mingi tiga kumuhe chance. Menyerera atahani aria marataha kiugo kiria gi thiini waku na aria marataha mugambo uria Ngai akuhete na aria marataha uhonokio uria wi thiini waku na aria marataha utungata uria wi thiini waku. Mamenyerere na tondu Ngai ni aguthii na mbere na gukuguriria ni ukugia na umenyo na ni ukugia na utauku. Ngai witu arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Tuli thiini wa ibuku ria Jeremia ariu na arithe witu ni tuthomete maundu maingi muno na ni tuhigiriire muno maundu-ini ma unabii na ugakorwo ukimenya atiriri kuri o anabii marathaga moimanite thutha na Jeremia no matiarathaga uria kwagiriire. Kuri o anabii mohanagira miaka na makarenganira miaka matwaranite na Jeremia no matiarathaga uria kwagiriire. Na uyu endaga kuonoria na gutaha unabii wa Jeremia nigetha wake uiguike, tondu unabii uria wikuo riu ni wa kuhuthiria andu maundu, ti wa kwira andu uria kuri, ni wa kuhuthiria mundu maundu, ni wa kuhuthiria andu mikire ya maundu. No unabii wa Ngai witu ndutiagira andu mauthi. Unabii wa Ngai witu ni mwihokeku. Ihinda ria gukanio ria kinya, ona korwo ni urutaga sadaka iria nene muno thiini wa kanitha, ni ugukanio mehia, ni ugukanio waganu. Ihinda ria gukumwo ria kinya, ndukwaga gukumwo tondu ni uraitire mahiga ma gwaka kanitha. Ita mahiga no ndukamaite na waganu. Ita mahiga ona thimiti gura, ona kanitha kuma thi no rikie. No ndukae gukorwo ati ndukwenda kwirwo mehia maku. Ni ukwirwo wakorwo ni kuiya uiyaga ni ukwirwo. No ti gucoka kurehe mbeca cia kuiya kanitha-ini. No ti gucoka kurehe mbeca cia waganu kigongona-ini. Mbeca cia umara, mbeca cia kigongona, kihiko cia rume kwa rume na hiko cia tumia kwa tumia itikae kuonekana kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha na Ngai witu ni ari hinya. Ni kuri mundu mura complainire aroiga ndingirerire mundu umwe ndirerire, ndiramwira Ngai akuriirie nyingirana na kigongona kia masturbation na hindi iyo niguo haririe gutuma fast food. Ndiramwira botige gutuma tondu moko maku ni mathatu, moko maku ni mehia na nie ni Ngai waguriria wi bururi wa kuraihu muno wi kigongona-ini kia masturbation na ndukuingiria roho wa masturbation kigongona-ini kia online kana kigongona-ini gia Theophilus TV. Ndigwitikira, ndikuoya mbeca ciaku ndicirutithie wira wa Ngai o riria Ngai akuriirie, o riria Ngai aritie, o riria Ngai onanitie. Tutigutahwo ni maundu ma waganu ni tondu wa andu aria tohu. Tutigutahwo. Ngai ni akurathimire we mwihokeku wira wa moko maku. Ngai ni akurathimire we mwihokeku biashara yaku. We ni wio kwihokerwo kurugama na wira wa Ngai tondu wa wihokeku waku. Ti kumoka no tonga wa thi. Ni kiugo kia Ngai kiria gitacenjagia kana gikagaruruka. Kiugo kia Ngai kiria kiaragia uhoro uria wa ma. Kiugo kia Ngai kiria gitukuraga na gigaturuta mehia-ini. Ngai witu arotuteithia. Ni hari mundu mura complain Ngai ni ngiramuoheire, ndiramwira wewe wahingura kanitha gwaku ri muohere arute. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Riri ti ihinda ria gutukana ariu na rithe witu. Menyerera muno ndukae gutahwo, ndukae gukenio ni ngiri icio 70 irarutwo iri fast food. Ni mundu wi kigongona-ini kia masturbation, ni mundu wi kigongona-ini kia gazing, ni mundu wi kigongona-ini kia lesbianism, ni mundu wi kigongona-ini kia uraguri. Ngai ni athuire arogi na Ngai ni athuire orogi. Ngai uria ni njaragia uhoro wake ndendete arogi na ndendete urogi. Na hau ndigatigithiria kuga Ngai ndendete igongona cia uhoi wa mihianano. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Ngai wakwa ni Ngai. Ona we Ngai aguririe undu waku, ona urorete gutuma milioni, nitakwambia wacha kwani iko nini. Ngai ndari aremwo ni kwirutira wira. Ngai ndari aremwo ni kurugamia wira wake. Ngai ndari aremwo ni kuruta wira uria ahete andu ake. Ndari aremwo ni gututhura ithima weru-ini. Uyu Ngai ndari aremwo. Uyu Ngai ndari aremwo ni kuruta mai ihiga-ini.
na njĩra ya ihiga gũthaithwo. Ngai ũyũ ndarĩ aremwo, ndutura cia werũ itirĩ ciathira, mĩgate ya igũrũ ndĩrĩ yathira, rwĩga rwa mana rũtirĩ rwathira kũrĩa matu-inĩ. Tigai kũmakio nĩ ũtonga wa andũ, tigai kũmakio nĩ ũnene wa andũ, tigai kũmakio nĩ maũndũ marĩa marataha kĩgongona kĩa Ngai gĩgatuo carrot mũthenya barigici nĩ tondũ wa indo na nĩ tondũ wa andũ. Ngai arotũteithia. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũrĩ o harĩa ũrĩ, Ngai akũrathime. Tua matua mega na marũmu ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai gĩkĩ gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, na gĩtĩ gĩkĩ gĩtirĩ kĩagerererio gũikarĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgĩikarĩra. Ũcio nĩwe mũrĩithi wa arĩithi, nĩwe mũthamaki wa athamaki, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Mwathani Ngai witũ arotũhe ũhoti, Mwathani Ngai witũ arotũhe hinya, Mwathani Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Iganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na mũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na mũtikae gũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ, mũtikae gũtahwo nĩ ũthamaki wa thĩ, mũtikae gũtahwo nĩ ikeno cia thĩ. Na tondũ ũtonga wa thĩ nĩguo andũ matengeranĩtie naguo, ũtonga ũyũ tũtengeranagia naguo mũthenya na ũtukũ no ũgũthira, nĩ ũgũthira, nĩ ũgũthira ũtonga ũyũ. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtigara, na rĩkorwo twatengerania na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke, na rĩkorwo twatahwo nĩ Roho Mũtheru tũikare gwake, tũtige gũtahwo nĩ maũndũ marĩa marĩ ma gũthira, na tũtige gũtahwo nĩ maũndũ marĩa matarĩ kĩene, tũtige gũtahwo nĩ maũndũ marĩa matarĩ kĩguni, na rĩkorwo Ngai witũ atũteithia na Ngai witũ atũhotanĩra, tũtahwo nĩ maũndũ ma Ngai, tũtige gũtahwo nĩ maũndũ marĩa matarĩ kĩguni. Ngai amũrathime mũno na Ngai amwambararie. Ndĩroririe mũndũ ũcio mũthuri, weka ũguo nĩkĩ? Wathatia moko maku nakĩ na weka ũguo nĩkĩ? Arambĩrĩria kũrĩra na kũgereria. Anjĩra Bishop, nĩ ndeka ũndũ mũnene mũno, na nĩ kwĩharagĩrĩria gũtũma fast fruit. Ndamwĩra ca amba ũtigane nacio, kana mbeca yako. Ngai nĩ atũteithie, Ngai nĩ atũteithie, Ngai nĩ atũteithie. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai nĩ atũririkana, Ngai nĩ atũhe roho wa gũkũũrana. Nĩ kũrĩ andũ marangorete makĩenda gwĩka ũhiki, na makĩenda ndĩmanyitithanie garden wedding, na ndĩramera ca, no akorwo nĩ mũkuona kũndũ kũngĩ mũkũnyitithanĩrio, thiĩ mũnyitithanio, no niĩ nĩ ndarega, na ndĩraregire na itũmi cia Ngai, ti itũmi ciakwa, na itũmi cia Ngai. Ngai nĩ atũhe roho wa gũkũũrana, ona roho ũrĩa wĩhithĩte mũno, Ngai nĩ atũhe roho wa gũkũũrana. Roho ũcio wĩ thĩinĩ, Ngai andeithie mũno, Ngai andeithie mũno na ahotithie. Na nĩ mararĩhaga wega, nĩ mararĩhaga wega kũnyitithania ũhiki, no nĩ wake kũnyitithania ũndũ ũrathira ũkĩmenyaga, kũnyitithania ũndũ ũrathira ũndũ ũtarĩ ho, na Ngai witũ nĩ arũgamire mbere na akwĩra aca, ũguo tiguo. Tiga kũrora mbaca ici cia brown kana cia white, rũthĩrĩria future ĩrĩa ĩ haha. Hatirĩ future, nĩ waganu mũtheri wĩ haha, nĩ ũhinga mũtheri wĩ haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũririkane. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani,
na ndigatiga kuuga ũguo nĩ ndĩmwendete. Ariũ na ithe witũ, rĩrĩa kwĩ mwaki rekei ndĩmwĩrage kwĩ mwaki, rĩrĩa kwĩ heho rekei ndĩmwĩrage kwĩ heho. Njĩtĩkĩriai tu, rĩrĩa kũrĩ mwaki ngoiga kwĩ mwaki, rĩrĩa kũrĩ heho ngoiga kwĩ heho, nĩgetha wĩra wa Ngai ũrũgame thĩinĩ wakwa na ũrũgame thĩinĩ waku. Tũgũtahwo na maũndũ matiganĩte. Mũrĩkora mũrĩ ihiko-inĩ cia ndaimono, mũrĩkora mũrĩ ihiko-inĩ cia Saitani, mũrĩkora mũkĩnyitithania andũ a ũthamaki wa nduma mokĩte metuĩte mũraika wa ũtheri. Tondũ kĩrĩa tũrarora ti ngoro cia andũ na meciria ma andũ aya, nĩ kĩrĩa manyitĩte na moko na kĩrĩa mararĩha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ mũrĩkora mwĩ maruga-inĩ na mwĩtĩtwo mĩciĩ-inĩ yakĩtwo nĩ ndaimono, mũgĩthiĩ kũmĩhingũra. Ngai nĩ atũteithie. Rekei tũtige kũbario indo cia gũthira, tũbario kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na no tũgũcokera raini itũ ya 12, Jeremia 48 verse 12. Na tareke tũthome tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngamũtwarithĩria atahani akũmũtaha ta maĩ. Haleluya. Nacio nyũngũ ciake nĩ magacitiga ũtheri, ona cio ndigithũ ciake macihehenjange. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Atahani a kĩroho marenda ndigithũ yaku ya kĩroho ĩinamanio. Na ndirĩ kĩndũ nyonete ũgwati ta atahani a kĩroho. Ndirĩ kĩndũ nyonete kĩ mũtino mũnene ta atahani a kĩroho. Ndigithũ ĩrĩa yaigagwo mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai marenda mainĩkĩrĩrie, mamĩinamĩrĩrie, matigĩre maĩ nĩ maitĩka mothe na matige mainĩkĩrĩria nginya itata rĩa mũico. Gitĩra ndigithũ yaku ĩrĩa ĩkuĩte ũhoro, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrerirĩria maĩ macio makuĩtwo nĩ ndigithũ yaku mainamanio maitĩke. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrerirĩria ũguo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrerirĩria, Bwana asifiwe sana, kũhehenjanga ndigithũ yaku. Na ũngĩhehenjwo rĩ, menya ndĩngĩkua maĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ndĩngĩkua maĩ hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ manarũgama na ndũkanarie ũhoro wa ũndũ ũtoĩ, makaria ũhoro wa kĩgongona gĩa Theophilus TV. Ngakira ngerorera andũ ũguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mangĩendire kũinamania ndigithũ ĩno, nĩ kũrĩ andũ mangĩendire kũinamania ndigithũ ĩno ĩite maĩ. Ngoro ici ingĩrorete kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda kũinamania nginya kĩganda gĩaku kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo gĩtige gũcoka gũtuĩka productive. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda gũkũinamania nginya kũu ũrutaga wĩra, tondũ nĩ kũrĩ andũ mena roho mũũru mũno wa gũtaha kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ, ariũ na ithe witũ, meroragĩra ndigithũ yaku ũguo makamĩmereria mata na marerirĩria mũthenya na ũtukũ, marerirĩria mũthenya na ũtukũ. Andũ aya marerirĩria mũthenya na ũtukũ
kũinamania ndigitho yaku na kũmĩhehenja. Na nĩ andũ ũgwati na megũgũthekia mũno. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria kũinamania ũtonga waku. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria kũinamania ũtonga waku. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria kũinamania ũtungata waku. Na ndigitho ĩrĩa ĩigĩtwo maguta ma ũhonokio mamĩhehenjage ũguo matige nĩ yathira. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ kũrĩ mũndũ wĩna ũiru nawe na wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Mũndũ ũcio nĩ mũtahani na egũka gũtaha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Menyerera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Menyerera mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, tondũ nĩ kũrĩ andũ marenda gũtaha mũciĩ ũcio waku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakena mwana waku nĩ ararĩkirie thukuru na aranyita ngirĩndi njega. Ararigwo ũrĩa angĩinamania ndigitho ĩyo ya gĩthomo amĩhehenjange thire. Nĩ gũgwetha aragwetha. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakena atĩ nĩ ũronire mbeca cia kũingĩria mwana form 1, tondũ ndaronaga ta ũkinyĩte level ya gũthomithia secondary. Ndaronaga ta ũkũrĩkia gũthomithia mwana university. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Menya atahani nĩ aingĩ na marenda gũtaha maũndũ marĩa me maku. Atahani na athũkia nĩ aingĩ na marerirĩria kũinamania na kũhehenja ndigitho yaku ĩrĩa ĩkuĩte ũhonokio, ĩrĩa ĩkuĩte maguta ma Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩroragĩra Theophilus TV ũguo akarigwo ĩngĩthira atĩa. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩriragĩria Theophilus Church ĩthire akarigwo angĩinamania ndigitho ĩno atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkũroraga ũguo akarigwo wakinyire bũrũri ũcio ũrĩ atĩa na angĩcoka atĩa. Ageragia gũgwĩta na nyũngũ, ageragia gũgũcokia na thutha, na ageragia gũkwanĩrĩra mũno, ageragia gũgwĩta na gũkwanĩrĩra mũno. No menye gwĩtaga na marĩtwa maku merĩ kana matatũ. Agathiĩ mbũgũ-inĩ akahũra mbũgũ akoiga ndeta ng'ania wa ng'ania acoke Kenya. Ndiũĩ athire bũrũri ũcio nĩkĩ. Rĩu tarora nĩ arakĩire nyina, nĩ aragũrire kaploti nĩ gwaka araka, nĩ aragũrire mũgũnda ĩka ĩmwe Malindi kana ĩka igĩrĩ. Niĩ nĩ ndamwĩtia. Nĩ kũrĩ andũ maragwĩtia. Ndũgatigithĩrie kũhoya mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ndũgatigithĩrie gũturia maru, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda gũtaha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, akũinamanie ndigitho ĩyo yaku, amĩinamanie atigĩrĩre nĩ yathira. Bwana asifiwe sana. Na atigĩrĩre ndĩngĩkua maĩ rĩngĩ. Tareke ngwĩre, ũngĩkorwo wĩ mwene kĩoneki kĩũndũ ndĩronire nĩ mbara nditũ mũno. Ũngĩkorwo wĩ mwene kĩoneki kĩũndũ o wothe nĩ mbara nditũ. Nĩ kũrĩ andũ matarenda wone kĩoneki, nĩ kũrĩ andũ matarenda ũrote iroto itigakinyanĩre, nĩ kũrĩ andũ marerirĩria ũrĩa mangĩkũinamania na ũrĩa mangĩkũhagũra. Bwana asifiwe sana. No ndũkanamakio nĩ andũ a gĩthemba kĩu. Hitha ndigitho yaku, hitha wĩtĩkio waku, wĩhoke Ngai, wĩhoke Mwathani. Ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo oigire, wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ.
nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakenio nĩ mũciĩ ũcio waku, nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakenio nĩ biacara ĩyo yaku, nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakenio nĩ kũu ũrutaga wĩra, nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakenio nĩ kamũgũnda kau ũragũrire na hau. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Menya nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakenio nĩ wega ũcio wĩnaguo, o ũguo tu. Bwana asifiwe sana. Ũtungata-inĩ ũrĩa ũratungata ũrĩ wa kĩgoco, nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakenio nĩguo, arenda kũinamania kĩgoco kĩu. Ũtungata-inĩ ũrĩa ũratungata wa praise, nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakenio nĩguo, arenda kũinamania praise and worship ĩyo, na endaga kũinamania. Na reke ngwĩre, andũ arĩa othe mathugundagĩra Jehova ũũ, ihinda rĩao nĩ ithiru. Mũndũ wothe ũthugundagĩra Jehova ũũ, no ũngĩkorwo wanathugundĩra Jehova ũũ, nĩ ũkũgetha. Nĩ ũkũgetha. Ũngĩkorwo wanathugundĩra Jehova ũũ, no make kiugo gĩkĩ na wandĩke ndĩti ũmũthĩ. Angĩkorwo wanahanda mahanda mabuthu wĩra-inĩ wa Ngai, angĩkorwo wanathugundĩra Ngai ũyũ wa Isiraeli ũũ, nĩ ũkũgetha. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo wanathugundĩra andũ a Ngai ũũ, na angĩkorwo wanathugundĩra kĩgongona kĩa Ngai ũũ, nĩ ũkũgetha. Hĩndĩ yaku ya kũgetha nĩ nginyu, na ndakwĩra nĩ ũkũgetha. Nĩ ũkũgetha. Angĩkorwo wanathugundĩra kĩgongona kĩa Ngai nĩgetha gĩtikae kũrũgama, wĩra wa Ngai ndũkae gũthiĩ na mbere, kũu nĩ gũthugundĩra Jehova ũũ. Angĩkorwo wanaiguĩra kĩgongona kĩa Ngai ũiru, nĩ ũkũgetha ũiru ũcio, no kũwona maitho-inĩ maku, ona ndwĩkorwo ũthiũrũrũkĩtie mũthiũrũrũko wa kamũtĩ karĩa gatha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũgetha. No ũkũgetha na rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, na rũciaro rwaku rwa mbere rũkuga mbu wĩroreire, rũkwanĩrĩra wĩroreire, ũkũiguithio ruo nĩ mwene kĩgongona, tondũ nĩwe mwene ũhoti. Angĩkorwo wanathugundĩra ngoro ĩno ũũru, ũmĩtahe nĩgetha ũmĩinamanie, ihinda rĩaku rĩa kũgetha nĩ ikinyu. Kĩrĩa ũhandĩte nĩkĩo ũkũgetha. Wakorwo ũhandĩte ũũru, nĩ ũkũgetha ũũru ũcio. Wakorwo ũhandĩte wega, nĩ ũkũgetha wega ũcio. Ũngĩka wega rĩ, ũkuoha irio haha mũrango-inĩ. Weka ũũru rĩ, ũkuoha irio haha mũrango-inĩ. Maũndũ mothe marĩa mũhandĩte ariũ na ithe witũ nĩ mũkũgetha. Kei ndĩmwĩre nĩ mũkũgetha. Wakorwo ũhandĩte wega, nĩ ũkũgetha wega. Wakorwo ũhandĩte ũũru, nĩ ũkũgetha ũũru. Kĩrĩa ũhandĩte nĩ ũkũgetha. Na ũcio nĩ mũgambo wagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera mũno, tondũ nĩ ũkũgetha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ gwĩthara, nĩ mũĩ kuoha, nĩ mũĩ kwĩrira, nĩ mũĩ kũruta magongona moheri, no nĩ kũrĩ irumi ikonfamĩtwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ magetha ma ũũru makonfamĩtwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ magetha ma wega makonfamĩtwo nĩ Ngai. Rĩu ti ũrĩa ũgwĩka, tondũ mwene wĩra nĩwe ũkonfamĩte, mwene ũhoti nĩwe ũkonfamĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ anjiguĩrĩre tha, na Ngai ahotanĩre. Ngai akũiguĩrĩre tha, na Ngai akũhotanĩre. No ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Hĩndĩ ya kũgetha nĩ nginyu. Kĩrĩa ũhandĩte nĩ ũkũgetha. Wakorwo ũhandĩte rũthũũro, nĩ ũkũrũgetha. Wakorwo ũhandĩte wendo, nĩ ũkũũgetha. We ũkĩũĩ kĩrĩa ũhandĩte.
Bwana asifiwe sana. Tondu wa uhoro ucio ri atiriri matuku ni magoka maria ngamutwarithiria atahani akumutahata mai nacio nyungu ciake ni magacitiga utheri onacio thigithu ciake macihehenjange. Uguo niguo Jehova ekuga. Ni Jehova munene wa itoraria, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, Ngai uria andu moigaga gutiri akamanina muthenya na utuku, Ngai uria mundu arugamaga king'ang'a-ini uguo akoiga gutiri Ngai, ta uria mundu gwitwo Mufilisti uria gwitwo Goliath oigire Daudi agiakanwo ni marakara ma thiini, maguta ma Ngai makiembemba na makiambururuka, akimwira ni kuri Ngai thiini wa Isiraeli. Nyamaza, ni kuri Ngai. Ona muthi andu no maroiga gutiri Ngai, Ngai agoka matura-ini manyu akamuonie kuo, Ngai agoka bururi-ini wanyu akamuonie kuo. Ni njui ni kuri Ngai, na ndigatiga kuga ni kuri Ngai tondu kwi Ngai, Ngai ekuo. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu mutuite mucuha wa gucuha nake ekuo, ni Ngai na ndari itheru. Ngai uyu ni athuire arogi na ni athuire orogi, Ngai uyu ni athuire uhoi mihianano na ni athuire andu aria mamunyororagia. Ngai njiguirira tha, Ngai iguirira kirindi giki tha, Ngai iguirira atumia tha na anake na airitu na ciana nyinyi na athuri, thiini wa ritwa ria Jesu. Atahani ni mehaririirie gutaha anointing iria i thiini waku, na ndigithu iria ikuaga anointing ino matige mamehenja uguo, matige macihenjanga. Anointing yaku haria ikaraga na haria urutaga anointing yaku niho Saitani arenda kuhehenja, na nikio kuona Saitani ageretie kuhehenja kigongona giki, tondu haria ndigithu ya ugi waku ya kiugo kia Ngai iri, tondu ni haria ndigithu yaku ya anointing iri, ikageria kuhehenja ngũ, ikageria kuhehenja ngũ, ikageria gukunikwo, ikageria kuigirirwo igenyo, ikageria kugurwo na thiri, ikageria kwendio na thiri. Muruti wa wira ucio wothe ihinda ni ikinyu ugethe kiria wahandire. Ni kwenda gukuria kiuria, Jesu ariuka ri athinjiri Ngai aria mamwendirie mekire atia? Oima kaburi-ini ri andu aria mamuhuraga ri ona aria mamwambire mutharaba iguru mekire atia? Ni kugeria guthatia kindu gitangithatika, ni kugeria kunina kindu gitangithira. Bwana asifiwe sana. We ndungithira, ndigitho yaku ndingithira. Bwana asifiwe sana. Judasi ri oya mbeca ri ekire atia? Muru wa Ngai arikia kwambo. Haleluya. Ithe ndona roho wa mucukani ni uguo ramuma thutha, roho wa kwiita, roho wa gwicuria. Na mbeca ici akinyagira ri athinjiri Ngai aria mamunete tondu athiria gicihurunja kũu ri maciũngania mathire kũgũra gĩthaka gĩtagwo gĩthaka gĩa thakame atĩ gĩa gũthikaga ageni. Ta rora mbeca ici iraringithanio na kaburi. Bwana asifiwe sana. Nĩ karĩtwa kau ga gĩthaka kĩu karariganĩra, ndaririkana nĩ ngũkwĩra. Mbeca iria athire akĩoya nĩ acicokia kĩgongona-inĩ, no ikĩaga gũtuĩka sadaka hĩndĩ ĩngĩ, ikĩaga gũtuĩka first fruit hĩndĩ ĩngĩ, ikĩaga gũtuĩka gĩcunjĩ gĩa 10 hĩndĩ ĩngĩ, tondũ
Judas nĩainamanĩtie ũthamaki wa Ngai na akĩenda kũũnina ũrĩa ũtangĩathirire. Mbeca icio mbia cihurunja, andũ makiuga mbeca itigĩteagwo cigĩkĩũnganio, no itiekĩrirwo ithandũkũ-inĩ rĩrĩa rĩa ũira, tondũ kũrĩ ithandũkũ rĩa ũira rĩa mũhothi rĩathanĩtwo ũhoro warĩo nĩ mũthamaki Sulaimani thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa Mbere 12. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũgĩtuĩka mbeca ici nĩcioywo ithiĩ ikagũre gĩthaka, nakĩo gĩthaka gĩkĩ-rĩ gĩtirĩ handagwo, gĩtigwakwo manyũmba ma gũkomborithia, gĩgũtuo kaburi. Nako kaburi gaka-rĩ gatirĩthikagwo andũ a kĩhumo gĩkĩ, karĩthikagwo ageni. Mũndũ akua na kũu akorwo ndarĩ na marũa-rĩ, agathikwo kaburi kau. Akorwo ndarĩ na marũa ma gũgĩtũra bũrũri ũcio nĩ mũgeni, agathikwo kaburi kau. Ona nĩmageretie nĩ kũhe ageni kaburi, no nĩ tondũ nĩ mbeca cia thakame. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũkĩrai tũtungate Ngai ũrĩa we, na ndũkende kũinamania wĩra ũrĩa Ngai arũgamĩtie. Ndũkende kũinamania kĩrĩa Ngai witũ athurĩte. Ndũkende kũhehenja ndigithũ ĩno, tondũ wahehenja ndigithũ ĩno, ihinda rĩaku rĩa kũgetha nĩ rĩgũkuhĩhio, nĩ ũkũgetha narua. Mwĩkĩre waku wa maũndũ reke ũkorwo nĩ wa kũgocithia Ngai. Ndũkona mũndũ ena nduka njega wĩrirĩrie kũmũtunya. Ndũkona mũndũ ena ngari njega wĩrirĩrie kũmũtunya. Ndũkona mũndũ ena kambuni ta ĩno wĩrirĩrie kũmũtunya. Tondũ atunyani ihinda rĩao rĩa kũgetha no rĩgũgĩkinya. Ona meciria mathũku nĩ ũkũgetha. Bwana asifiwe sana. Ona meciria mathũku nĩ ũkũgetha. Tiga kũgĩa na meciria mathũku wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga kũgĩa na meciria ma gũtunyana kĩgongona kĩa Ngai. Tiga kũgĩa na meciria ma gũtunyana mĩgũnda na ngari na indo iria ingĩ nĩ ciake. Na rĩkorwo nĩ ciambatagwo nacio matu-inĩ, na gũtirĩ mĩgũnda ĩngĩtigarĩte mĩnene, tondũ Iburahĩmu mangĩambatire nayo, Anuhu mangĩambatire nayo, no rĩu ĩtigagwo o gũkũ thĩ. Tĩri ũcio hau-rĩ nĩ harangĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno. Mũgũnda ũcio hau wakĩte nĩ harangĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno. Ona toko harĩ hake nyũmba cia magotoni, toko harĩ hake nyũmba cia magoto, toko harĩ hake nyũmba cia ndoro. Tiga gwĩtia na nyũmba ya mahiga hau, nĩ itharagio ta harĩa njakĩte gathanjĩ nĩ gũtharia ndatharirie nyũmba ya mahiga. Na ihinda rĩu rĩa yatharagio-rĩ, andũ marigagwo ĩno ĩrathario nĩkĩ? No niĩ ndingĩenda kũmĩona, tondũ yacinĩirwo mwene yo kũu nĩ acinani, nĩ ainamania cũcũ agĩcinwo. Andũ mecinĩtie nĩ mekũgaya mũgũnda. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ mainamanagia ũtũũro waku nĩgetha moe gacibũ ĩno yaku. Bwana asifiwe sana. Mwaki ndiũĩ kũrĩa wakiumire. Nĩ kũrĩ mwaki ũkaga umĩte igũrũ wa gũtũmwo nĩ Ngai, na nĩ kũrĩ mwaki wa gwakio nĩ mũndũ. Rĩu ndikĩũĩ. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Wĩmenyerere atahani aya, tondũ marerirĩria gũtaha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Marerirĩria gũtaha kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte. Marerirĩria gũtaha kĩrĩa Ngai witũ athurĩte. Atahani aya marerirĩria gũtaha ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Atahani aya marerirĩria gũtaha mahoya marĩa mothe ũtũire ũhoete matuĩke ma tũhũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na atahani mahũthagĩra njĩra ya wara, na makahũthĩra njĩra ya ũũgĩ mũingĩ mũno. Ngai agũkũhe ũũgĩ mũnene maita maingĩ,
gukira uge wa tahani acio mokaga macenete matari mahindi na moka matae gukufia nigetha matahe kiria githinie waku. Ngai ndigithukania na tahani, Ngai ndigithukania na aya marenda kuhehenja ndigitho ciaku, ndigithukania nao Ngai ni tondu wa wira waku kiumbe. Wira uyu wa Ngai utumaga mundu ate mucii, na no ute mucii wa mbere na wa keri na wa gatatu ni tondu wa wira uyu. No ute indo nyingi muno, ngari na ngamira na ndui ciothe ciure ni tondu wa wira uyu. Wira uyu ni muritu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha, Ngai witu ni aturirikane, Ngai witu ni atuhotanire. Ngai uyu arokunyita guoko agutigithukanie na tahani ni utete maundu maingi muno, ni uritwo ni mahinda, na gatagati-ini ka haria woimereire handu haria andu mari na uhingata wa ici. Ngai arotuteithia, Ngai arotutigithukania na tahani, Ngai arotutigithukania na andu marenda kuhehenja ndigitho citu, Ngai arotutigithukania na andu marenda kuinamania ndigitho citu cio honokio cio tugi wa Ngai. Ngai atutigithukanie nao, na we uthigundagira Jehova uru ihinda riaku ria kugetha ndakwira ni ikinyu. Ihinda riaku ria kugetha ni ikinyu. We uthigundagira Jehova undu uria gutari, we uthigundagira Jehova o kuinamania tu wira wake. Ngai witu ni mwihokeku. Mwitigirei uria uragaga nginya muoyo, woyaga nginya muoyo, tigai gwitigira aria moragaga miri tu. Mwitigirei uria umenyaga nginya muoyo kuria uthiaga. Ene moya ciange ni kugerereria mageragĩrĩria. Ngai aroguteithia muno, Ngai aromũririkana, Ngai aromutigithukania na tahani aya marenda gutaha ndigitho ya witikio waku, aya marenda gutaha ndigitho yaku. Ngai arogutigithukania nao, Ngai agutigithukanie na mundu wothe ukwendagira uru ehithite. Ni kuri andu makwendagira maundu moru, Ngai agutigithukanie na kirindi kiu, Ngai agutigithukanie na andu acio. Ni kuri andu meriragirio thirite, Ngai agutigithukanie na andu acio. Ni kuri andu meriragirio kuite, moe karamu gaka, Ngai agutigithukanie na andu acio. Ni kuri andu meriragiria mone utegwikira karatu kagwikira gakara kana ni kaigana haiya ukarigwo ndumendaga ati na ni ka 50. Ngai agutigithukanie na andu agithemba kiu. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime. Maandiko makoiga thĩinĩ wa raini ya 13, Jeremia 48 verse 13, nake Moabi ni agaconoka ni undu wa Kemoshu, o ta uria andu a nyumba ya Isiraeli maconokire ni undu wa muhianano uria mehokaga kuu Betheli. Ngai witu ni muigua tha, na Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu amutoranirie muno, na Ngai witu amwike wega. Tareke ngwire kuri andu meguconoka wira-ini wa Ngai, ni thengio kwi Ngai tondu ngoro ino ni theru. Ndukanarute wira wa Ngai na ngoro nditu, ndukanarute wira wa Ngai na ngoro wina giko. Tariu ningigeria gwikara haha ngoro ngi fake smile mutajua umuthi akibishop
nĩ kĩrĩa nĩ smile ĩkũbĩkaga ĩna rĩo igũrũ rĩonaga atĩ Ngai ũrotũhe roho wa gũkũrana tũkũranage ona rĩrĩa andũ arĩa maratũtongoria marafĩka ũhonokio tũkũranage ona rĩrĩa tũrabĩkĩra andũ mahoya na Ngai atũteithie mũno. Tarĩu nĩ kũrĩ atumia nĩ tũratarĩirio wega mũno ira nĩ Pastor Lucy twatũigire mahoya maitũ tũrembagĩria 6 to 6 kũrĩ atumia mararahũka ũtukũ thaa 11 marakorwo njatha-inĩ na tũgĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 18. Bwana asifiwe sana. Gũkũ kũrĩ ona tũroge tũrandĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Watu wakwaria maario ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Tiga maheni tiga kũhenanĩria kĩgongona-inĩ. Nĩ ũkũinamanio nĩ mwene kĩgongona. Gĩkĩ kĩgongona gĩtiendaga maheni, gĩtihandĩtwo mũthingi-inĩ wa maheni, na kĩgongona gĩa Theophilus gĩtihandĩtwo mũthingi-inĩ wa ũtunyani, gĩtihandĩtwo mũthingi-inĩ wa ũtunyani. Ngai arondeithia na tondũ kĩanageria kũgarũrwo na kũgariũrwo, Ngai rohe ũũgĩ ũrĩa mũthingi handĩte wa kĩgongona gĩkĩ ũrũgame guo. Arĩa marĩũkaga igũrũ rĩa mũthingi ũyũ menda kũgarũra magatahĩkwo nĩ kĩgongona, no we ndũngĩtahĩka kĩgongona, no kĩgongona no gĩgũtahĩke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ egũconorithia Moabi nĩ agaconoka, onake Mosu, atĩ ta ũrĩa andũ a nyũmba ya Isiraeli maconokire nĩ ũndũ wa mũhianano ũrĩa mehokaga kũu Betheli. Nĩ mũĩ nĩ twĩhokaga mũhianano mũndũ? Nĩ mũrĩ mwamenya nĩ mwĩhokaga mũhianano mũndũ? Mũkona mũndũ ũcio nĩ mũtheru, mũndũ ũcio nĩ mũthambie, mũndũ ũcio nĩ aranĩrĩra mũno akĩina, nĩ aranĩrĩra mũno akĩrĩra, nĩ aranĩrĩra mũno akĩhunjia, ũkehoka mũndũ ũcio nĩ mũhianano, no gĩconorwo nĩ ũgũconoka. Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩrĩa ndarũgama kĩgongona-inĩ tiga kũnjĩhoka wĩhoke Ngai, tondũ no gũkorwo ũrutani wakwa ngoro yakwa ti theru, meciria makwa ti matheru. Ũguo wanjĩhoka ndũka kũinamanio nĩ kũrũgama kĩgongona kĩa Ngai ndĩna ũhinga, tũkũinamanĩrio hamwe nawe wagĩkua kĩmũndũ wa Ngai. Ndũtige kũnjĩhoka ndwĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Wakua kĩ mũthuri, mũtumia, mwanake, mũirĩtu, mwana mũnyinyi wa Ngai, ona mwanake wakua kũnjĩhoka, wĩhoke kiugo gĩkĩ gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Wĩhoke ũyũ mũgate wa muoyo, tondũ nĩguo ũngĩgũtũũria muoyo, ti mũgate ũrĩa Saitani athiaga gũthondeka kũrĩa werũ-inĩ wa mahiga. Ũcio wa mahiga na wa mwĩrĩ na thakame, tondũ mũhonokia erire Saitani kiugo kĩmwe, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũũragia mũndũ muoyo. Maandĩko macio me thĩinĩ wa Thaburi nĩ macokeretwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi, atĩ to mũgate wiki ũngĩtũũria mũndũ muoyo, no kiugo kĩa Ngai no gĩgũtũũria muoyo. Mwĩhoka mũndũ nĩ tondũ wa mĩgate ya thĩ ĩrĩa yagũthira na ndĩngĩgũtũũria muoyo na ndĩngĩgirio kuo, no kiugo gĩkĩ nĩ gĩgakũhe muoyo wa tene na tene. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei twĩhoke Ngai, rekei twĩhoke kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Tiga kũnjĩhoka niĩ, wĩhoke Ngai. Niĩ ngũtũũra ngũthomithĩtie kwĩhoka kiugo gĩkĩ, tondũ gĩkĩ gĩtingĩkũinamania, no niĩ no ngũinamanie ũthire. Bwana asifiwe sana. No kiugo kĩa Ngai gĩtingĩkũinamania, kiugo kĩa Ngai gĩtingĩkũhenia, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtheru. Ngai ũyũ nĩ mũtheru.
Ona ingĩrũgama haha kana njikare thĩ haha hujie no hinga, utajua tu. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ maheo roho wa gũkũrana. Mũkũrane kũrĩa roho wa Ngai arĩ. Mũkũrane harĩa roho mũtheru wa Ngai arĩ. Tigai gũkũrana maithori. Tigai gũkũrana gwĩtungumania. Tigai gũkũrana kwĩharagania. Aya. Mũrehoka gũturia maru. Mũrehoka kwĩharagania. Mũrehoka maithori. Mũkaga kwĩhoka kiugo kĩa Ngai. Mwĩhoke kiugo kĩa Ngai. Na ũigue no nyite, tiga kwĩhoka maithori. Tiga kwĩhoka kwanĩrĩra mũno. Wĩhoke kiugo gĩkĩ. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũnyita nĩ anyite. Wĩhoke kiugo kĩa Ngai. Tondũ nĩ kĩega na nĩ gĩtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ. Na Ngai witũ aromũhotanĩra. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe mehokekete na icunjĩ cia 10. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe mehokekete na first fruit. Ngai amũrathime. Ona inyuĩ mwarĩtie mũkoiga ngũruta maita merĩ, ndũrĩ na thĩna, as long as Ngai aroraga motive ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Na mũthĩnjĩri Ngai ndangĩgũthinĩkania. Mũthĩnjĩri Ngai ndangĩgũthinĩkania. Na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa Sunday ya mweri 9 mweri wa 2. Nĩ kwĩra Ibra thondekere promo ĩyo. Tondũ mweri wa 9 mweri wa 2 1986 nĩguo ndaitĩrĩirio maguta. Na ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Ngamenya maguta macio kwĩna wĩra marutĩte. Na maguta matiribũkagwo ũrĩa andũ moigaga. Haya. Ndikwamba kũmũthomera maandĩko macio mothe mũribũkange. Na ona Google ndũkũmona. Ona waingĩra Google-inĩ ndũkũmona. Haleluya. Tondũ Google ti roho mũtheru. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia matiribũkagwo maguta. Maitĩka nĩ maitĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Oho no tũrĩ na mahoya ma mweri. Oho no tũrĩ na mũthenya wa Valentine. Na tiyo tũra celebrate. Nĩ kũhunjia tũrahunjia kiugo kĩa Ngai. Na kũnyitĩrĩra ngoro iria thinĩkanie kanitha-inĩ. Kũnyitĩrĩra andũ arĩa monekaga ta matarĩ kĩene kanitha-inĩ. Na andũ othe magoka. Kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Mahoya makambĩrĩrio rũcinĩ. By thaa 8 tũgakorwo tũrĩkĩtie. Ũguo nĩguo program ĩroiga. Ũguo ndũkanoke thaa 8 wĩcirie no. Nĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. O ũrĩa tũthiaga ũtungata ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũguo ũhoro ũcio wa mweri 9 nĩguo tũgakorwo na kũrĩkĩrĩria igongona rĩa first fruit. Na Ngai agĩkenera ũndũ ũcio mũno. Na tũhoe Ngai mũno mũthenya ũcio. Ngai atũhe gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ kũrĩ mĩthenya ĩmwe ya mũrago ĩgakorwo ĩ mĩnene gũkĩra mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Mũthenya ũcio Ngai no atwĩhokere maũndũ manene. Mũthenya ũcio Ngai nĩ etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mũthenya ũcio Ngai nĩ etĩkĩre kwamũkĩra magongona maitũ. Marĩa tũrutĩte mwaka ũcio ũrathirĩ na marĩa tũraruta mwaka ũyũ. Ona marĩa tũkũruta mĩeri ĩrĩa ĩrũmanĩrĩire. Ngai atũiguĩrĩre tha. Na Ngai atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Iganoi nĩ wega wa Ngai. No menyerere mũtahani ndakae gũgũtaha. Ũmenyerere mũtahani ndakae gũgũtaha. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ tũrĩkĩragia mathaa Ngai atwĩtĩkĩria nĩgetha tũthiage na ũrutani ũyũ na mbere. Na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Tũrĩkĩragia hanini. Mĩthenya ndĩrĩigananaga yothe. Kũrĩkoragwo na mĩthenya ya gũkĩrakĩria. Ngai amũrathime
na ndimwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ njũĩ Ngai arĩ na mũbango mwega, na Ngai arĩ na maũndũ marĩa atũharĩrĩirie. Rekei tũhoe. Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, twehitha moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera kĩhumo gĩkĩ, nĩ gũtwĩhokera magomano-inĩ maya ma njĩra, nĩ gũtwĩhokera wĩra ũyũ wa Theophilus TV, na nĩ ngatho nĩ gũtũcokeria mĩtambo ĩno Mwathani. Nĩwe ũrutĩte wĩra ũyũ ti niĩ, ona ti kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩwe ũrutĩte wĩra ũyũ. Ĩno nĩ mĩtambo yaku, reke tũkũgocithie nayo. Ũyũ nĩ wĩra waku, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Ũmanĩnji arĩ we, ũrute arĩ we, na Ngai wĩke maũndũ mega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa Theophilus TV, ona Theophilus Church thĩinĩ wa itũra rĩa Njathai-inĩ. Arĩa othe tũranyitanĩra nao mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Ngai ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Matuĩkĩte ũteithio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkareke mahurunjwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndũkareke matuĩke athigani a wĩra waku. Ndũkareke matuĩke andũ a kũnduĩria kana gũtuĩria wĩra waku. Arĩa tũtarĩ a roho ũmwe Mwathani ũnjehererie. Arĩa megũtuĩka athigani wĩra-inĩ ũyũ Mwathani ũnjehererie. Arĩa megũtuĩka kĩrathimo ũreke marute wĩra ũyũ makũgocithie na magũteithie. Arĩa angĩ megũka thutha ũyũ Mwathani mena roho wa ũhinga ũtũtigithũkanie nao. He aruti wĩra a gũkũgocithia na gũgũteithia. Na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa mekuo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, ndũkareke mahũthĩke na njĩra o yothe. Ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa ma mage gũtaũkwo na mage gũkũmenya. Reke matũũre magwĩtigĩrĩte Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa timu ĩrĩa ũtũhete. Ndamĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Twanariganĩrwo nĩ kũhoera aruti aitũ a wĩra, twanariganĩrwo nĩ kũhoera ngombo citũ, twanariganĩrwo nĩ kũhoera aruti wĩra hamwe na ithuĩ. No ndamaiga moko-inĩ maku Ngai, ũmaririkane. Nĩ ndanagerithĩrio ruo-inĩ nĩ aruti a wĩra, ndũkareke njokere ruo rũrũ Mwathani. Nĩ ndananyararwo nĩ aruti a wĩra, ona mananyarara ageni arĩa ndanarehe gũkũ Mwathani, ndũkareke ũndũ ũcio wĩcokere. Kwananyararwo ahunjia mokĩte, kwananyararwo andũ mokĩte, kwananyararwo andũ arĩa manoka mena programs itiganĩte. Ngai kĩgongona kĩa ma arĩa ũgũtũhe mena programs itiganĩte, ndũkanareke tũmanyarare. Twanathinĩkania andũ mena iheo nĩ tondũ wa roho wa ũiru, ndũkareke Mwathani. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, ndanengera na Theophilus TV moko-inĩ maku. Niwe ũkũruta wĩra hamwe na ithuĩ. Roho wa gũthinĩkania ti witũ, roho wa kũhurunja ti witũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa ndanaremwo nĩ kwarĩrĩria ndĩ na ũhoti wa kũmarĩrĩria, ũndekere. Arĩa ndanaremwo nĩ kũgitĩra ndĩ na ũhoti wa kũmagitĩra, ũndekere. Kwanagia igenyo nyingĩ na maũndũ maingĩ matiganĩte thigithigi nyingĩ, no Ngai ũrĩ o gĩtĩ-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. He ũũgĩ na ũhe ũmenyo wa kũgitĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai, wa kũgitĩra ndũkananjũrie kĩũria ta ũrĩa woririe Heli. Wanahe Jakubu ngaga gũkũrana nĩ Jakubu ũheire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova, njiguĩrĩra tha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩngĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndanandĩka andũ Ngai makaigĩrĩrwo igenyo nyingĩ, makaiyĩrwo maũndũ maĩruo na maũndũ maritũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ruta wĩra hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ruta wĩra hamwe na ithuĩ we mũrĩithi ũrĩ tha.
ruta wĩra hamwe naniĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na wĩonanie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega na mũgĩe na mahinda mega marathime nĩ Ngai. Ũmũthĩ mahoya-inĩ tũgũkorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ na tũkoretwo twĩ off air. Ithuĩ tũkwamba gũkorwo twĩ off air tondũ tũtirĩ na maũndũ maingĩ tũrera andũ, tũtirĩ na maũndũ maingĩ ingĩenda gwĩkaba namo, ndĩrenda tondũ tũhoe off air. Ũguo tũrĩ o mahoya-inĩ, na kiumia gĩkĩ atumia nĩ mũkoretwo mũrũgamĩte wega a Njatha-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega tondũ ndoka ndĩrakorwo mũkĩhoya gũtirĩ ithaa gũtarakorwo na andũ, na ti andũ amwe, ti mũndũ ũmwe kana erĩ kana atano kana 10, nĩ andũ arĩa Ngai aharĩrĩirie. Nĩ thengio nĩ kwĩrutanĩria kwanyu, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ũguo nĩ tũgũkorwo na inyuĩ tũkĩ-break wiki ĩno mũthenya wa ũmũthĩ kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya gĩthaa-inĩ gĩa thaa 6. Ũguo nĩ tũgũkorwo na mahoya, na hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũkorwo twĩ live thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ itũ ya Theophilus TV, na nĩ tũgũkorwo twĩ live thĩinĩ wa YouTube-inĩ yakwa, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo mwĩthagathage, nĩ tũkũnyitanĩra na nĩ tũgũkorwo na mini kesha kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Na rĩu kuma Sunday ningĩ tũbange ũndũ ũngĩ, tũtigũthiĩ design imwe ya mahoya tondũ Saitani okaga kahorecekehetie atarĩ mahĩndĩ, na tondũ Ngai nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo, nĩ tũkũmenya kũrĩa tũgwĩkĩra rũirigo, nĩ tũkũmenya kũrĩa wothe tũgwĩka, na Ngai amũrathime. Na oho mũthenya wa Sunday ngakorwo ngĩthoma kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ũguo wĩ karibu sana. Twambagĩria service citũ o mathaa-inĩ ma rũcinĩ, na tũgakorwo na service ya Gĩthũngũ na ya Gĩthweri, na tũgakorwo na service ya youth, iyo ĩgakorwo ĩ service yao magakinyia thaa 4, tũgathiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai amũtũranĩrie mũno mũno wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Ũguo nĩ tũgũkorwo na program itiganĩte iria Ngai egwathana, ti iria tũkũbanga, iria Ngai egwathana. Na program iria Ngai egwathana kamũira ciĩbangĩte na ciũkĩte rĩ, nĩ tũrĩkoragwo na marudio hapa pale thĩinĩ wa Theophilus TV, na Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngatho na nĩ wega kũrĩ Ngai. Bye bye, God bless you, na ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania nani akahe mundu na derisukwo aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muige gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai
koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai
Ngai mutegũtigithĩria na mũcokageria Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus